Mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC Karim Khan ti mũgeni bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩake rĩatonyire meciria-inĩ na tũnua-inĩ twa Akenya akĩrũgamĩrĩra President William Ruto cira-inĩ wake wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na thutha wa kũrũgia President ngero-inĩ ĩyo na mũthia-inĩ gũikarĩra gĩturwa gĩa gũtongoria thitango igoti-inĩ rĩrĩ acokete bũrũri-inĩ ũrĩa akoragwo akĩnania mũciĩ wake wa kerĩ kũrĩa atugĩtwo nĩ wĩra wake wa ihinda iraya ta wakiri gũtetera ihoto cia ndũrĩrĩ iria cikoragwo ciamũkĩtwo na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mbara ya itoi. I'm sure your sacrifices and those of your family to date that allowed you to get your robes, that suffering, that difficulty polishes you, makes you brighter, can make you shine so that you dazzle. So when those difficulties come in life, don't get demoralized. Realize the future is yours. The future of the world depends upon you and people of your generation. Khan acokete Kenya rĩrĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũnina gĩthagathago gĩa ũteti ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Gĩthagathago gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria ma 30 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari, borithi makĩorotwo nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka irũa rĩa kwenda igoti rĩa ICC rĩthuthurie ngero ici na rĩtacũkĩrie arĩa macũngĩrĩirie ikuũ na ngero ici makinya, ĩndĩ igoti rĩrĩ rĩtirĩ rĩandĩka macokio. Ũkũngũĩri-inĩ ũyũ wa 23 wa ũhotani wa gĩthomo, arutwo makĩria ma 6,000 mahumbĩtwo thũmbĩ cia mathomo na kothi itiganĩte na ũkĩte rĩrĩ thirikari yamũkĩrĩte riboti ya mogarũrũku marĩa mendekithĩtio kwambatĩria ikĩro cia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, na spika wa mbunge ya bũrũri anyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie gũtirĩrĩra gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. The government of the Republic of Kenya will continuously support education both in the public and private sector and ensure that the quality standards and the students we churn out meet the expectations and the desires of our republic. And I want to tell the investors, and more so the private universities, there is no cause for alarm. The kind of reforms that are going on in the Republic is to enhance the role of private universities and also the role of the national public universities. It is not to harm anyone. The education that you have today is an equalizer. That is where the bottom meets the top. With that education, the one you have, whether you come from the smallest village of this nation, or you come from whatever background, it doesn't matter. This is a high time. This is the opportunity for you today to be able and now to meet the top. Mogarũrũku maya nĩmo matuthũrĩte ndereti hiũ na guoya gatagatĩ-inĩ ka arutwo na aciari tondũ meheretie mũbango wa tene wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa othe mahingia ikĩro cia kũingĩra yunivasĩtĩ na ngombo cia mathomo, na ithenya-inĩ rĩu arutwo marĩteithagĩrĩrio kũringana na mabataro mao, na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na arĩa mekweherio ithabu-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ona mahingĩtie ikĩro iria cikoragwo cigathĩkĩtwo. That the education reforms, the new open university is going to create also new opportunities for all of us. So there is no really competition or anything wrong, and I want to say that we are going to support the university education reforms as presented to His Excellency the President as a university. Ribotera Inoro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.